siasa ya 2022 ingawa tunaambiwa tusizungumzie imengoa nanga. Ni mĩario ya mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali akionekana gutongoria wabi wa kĩondo kĩa mwaka wa 2022, mĩario yakorwo ya hinga wa gukena agĩkorwo ari munini wa President William Ruto. Atongoria ya mambire kĩondo kĩa uteti mwena wa Kitale kanitha-inĩ wa ACK thĩinĩ wa igongona rĩa gũcereria kanitha ũcio mbeca rĩarĩ gwĩkinyĩtio nĩ munini wa President William Ruto, kanya karĩa mahũthĩrire kuha arũmĩrĩri yao metĩkĩre kũingĩra bathi-inĩ yake mwaka-ini wa 2022. Dalili ya mvua ni mawingu. Vile naona tumekaa na mheshimiwa ambaye atakuwa rais wetu 2022 hapa. Saa hii tukiona. Kwa hivyo wacha tupange safari hii 2022, tupange serikali tukiwa ndani. Ona thegia gukorwo atoima igongona-ini rĩrĩ, Gideon Moi ekora gĩkabu-inĩ kĩa andũ arĩa matarendekana ũteti-inĩ wa mwaka wa 2022, atongoria aya makiuga ihinda nĩ ikinyu mwathanire ucenjie. The days of dynasty are gone. We want to have leaders who are self-made. Sidi namna hiyo. Mpeni huyu muungwana kura ndio Kenya ikue nchi ambaye watoto wetu wote wanaweza kuwa wajua wakifanya kazi watafanikiwa kuongoza nchi yetu ya Kenya. Hii siasa si ya monarchy. Tukiamka asubuhi naenda kwa huyu, jioni kwa huyu, kesho kwa huyu. Hapana, hata sisi maskini tutazaa kiongozi wetu maskini. Munini wa President agĩũkĩrĩra ritana rĩa gũcenjia mwathanire wa bururi kũgerera ũcenjia wa gatiba, kũrĩa ũrĩtie atongoria mekĩrĩre maũndũ marĩa mangĩteithia wanjiku no ti kwĩmathĩra nda ciao. National narrative must not be any more about power and power sharing. It must be empowerment of millions of young people to get jobs. Ona kuri uguo ni anyitite baru ritana rĩa kũnyitithania Kenya ta ũrĩa akoretwo ari muoroto wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta hamwe na ituge inya iria arongoreirie gukinyanĩria itĩna rĩake rĩa mũthia ritana-inĩ. Hatuwezi kuendelea na mjadala ya viongozi. Siku gani tutaanza kuongea mjadala ya wananchi? Kwa sababu sisi viongozi tumepigiwa kura. Mwananchi anangojea nafasi yake. Na itajira ya kũrũmbũiya arĩmi, Ruto oigĩte thirikari nĩ kwandĩkithia arĩmi makĩria ma milioni 2.5 nĩguo gũthinga mathenya ma tũrĩa-nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩgunĩka na indo cia thogora wa thĩ iria ikoragwo cierekeirio arĩmi.